Tondũ cũcũ ũkoragwo kũrĩa kĩrĩa rĩ, kũrĩa mũrĩmo rĩ. Kwini. Ĩ. Ĩĩ. Na nĩ cũcũ cienda ikangĩtie matukũ nĩ mũthiangu. Nĩ mũkũrũ, nĩ mũkũrũ. Ĩ. Ĩĩ. Nĩ mũkũrũ. Rĩu nĩ wamenya cũcũ ũcio njiguaga atĩ ndakenire. Ĩĩ. Ĩ ngĩigua tondũ niĩ ngĩigua ngĩigua tondũ ndingĩkĩmenya Na ndũmũĩ. ciĩ rũraya niĩ ndĩ gũkũ no njiguaga atĩ ndakenire. Nĩ harĩ kũhikia Megan. Tondũ Megan rĩ, ndũĩ nĩ wa kũrĩa Mexico. Nĩ ndũgũkĩona. Yes. Na o rĩu makĩrĩ kũrĩa Britain. Nĩ ndwakĩona. Nake rĩu akĩrĩ rĩu America. Nĩ ndwakĩona. Njiguaga cũcũ ndakenie tondũ cũcũ atĩ nĩonete kairĩtu kega o kũu kĩrĩa gũkũ kĩrĩa Britain. Gũkũ Britain. Ĩka ĩkaumĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ingĩ ikĩrĩ njegega. Ĩĩ, bamĩrĩ ndongu. Bamĩrĩ ndongu na njegega. No nake mũndũ ũgwĩtwo harĩ rĩ, harĩ onio kahiki kau nĩ cũcũ rĩ, cũcũ akĩmwarĩria na thimũ, akĩmwĩra nĩgetha harĩ etĩkĩre kuoya mũhiki ũrĩkũ. Ũyũ. Harĩ akĩrega. Akĩoya kairĩtu gaka getagwo Megan. Cũcũ ona Megan rĩ, ambire akĩra mũndũ ũgwĩtwo atĩ Prince, akĩmwĩra rĩu rĩ, mũndũ ona ndĩrakĩona tarĩ mũkũrũ gũgũkĩra. Nĩguo. Nĩwanyita? Akĩmwĩra onokorwo nĩ mũkũrũ ti mũkũrũ mũno. Worũra bũrũri ũyũ wone no ũthire Amerika ũgethe mũtumia na kũu. Akĩmwĩra ĩĩ. Rĩu njiguaga atĩrĩrĩ, me gũkũ maikaraga rĩ, gũkũ Buckingham gũkũ maikaraga rĩ, cũcũ aikaragwo agĩthecaga mũhiki ũyũ na kĩ? Na ciugo. Na ciugo. O akirakira ake ona ũkĩmuona. Na kaĩ nĩ makũrĩ mũndũ ũkiugaga nĩ agĩteithĩkire tondũ anga agĩtongaga na ũtukũ ĩ. Kaĩ mwĩthaga rĩu rĩ, anyita. Tondũ rĩu Megan kwao matirĩ na indo. Eca. Ti atongu. Ona baba wao gũgĩtuĩkaga baba wao he hĩndĩ endagia mĩhandarati na kũu Mexico rĩu na kũu. Rĩu rĩ, Baba wa Megan. Ĩni. Nĩ gũtuĩkaga rĩu gwakinya rĩu ũhoro ũcio ũkarehe thĩna na gwatuĩka atĩ Megan ndakoretwo agĩtiritwo rĩu ĩ tondũ nĩ wa royal family. Rĩu ake e prince rĩ, ũyũ prince na githĩ ũyũ ndakĩrĩ rĩu twagĩtuĩkire kĩrĩa princess. Rĩu matimũtiritaga atĩ cũcũ ndamũtiritaga ta princess. Cũcũ atĩ nĩ atumia arĩa rĩu matacenjekaga. Nĩwanyita? Ũrĩa eciririe na ũrĩa amũkuire. Nĩ amũkuire ũguo. Nĩ aregire gũcenjeka. Atĩ ona nĩ akoretwo akĩũria kana kau kana nĩ ka harĩ biũ. Ĩ agakarora ũguo. Agaiga harĩ wakwa na ai ndirona tarĩ gake gaka. Rĩu nĩ wamenya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa araigire we nĩekwĩyaũra nguo icio ciothe cia kĩrĩa cio nene. Athiĩ akarute wĩra wa gũtwarithia ngari na kũrĩa Canada. Kanda ĩno. Prince. Ĩni. Na ndaigua ũhoro ũcio ndũkenetie cũcũ ona hanini. Ona nĩ araugire atĩ matigacainĩrwo maratathi. Ĩĩ, magũthiĩ. Ĩni. Maikare kũu. No nĩ kũratuĩka atĩ cũcũ rĩrĩa araiguire atĩ mũkanda ĩno nĩ ĩgũthiĩ rĩ, atĩ nĩ arahana ta aragũagũa. Ĩĩ, nĩ arahana ta aragũagũa. Ũkĩmwĩra rĩu atĩ ona kũringana nĩ kĩrĩa nĩ gũcoka kũrora Megani na macicio. Ekĩrĩte macicio wega nĩgetha muone wega. Mũmenye wega. Mũmenye wega. Rĩu nĩ wamenya boyo nĩ ĩratuĩte cira nĩ gũthiĩ. Na nĩ kũratuĩka atĩ ona ndĩrĩ ĩrakinyĩrĩrwo biũ hakuga atĩ ndĩgũthiĩ tondũ nĩ ĩrenda gũthiĩ. Ndakira ndarora ndĩrona athũngũ rĩ, o ũrĩa maugĩte noguo. Ĩĩ, mũcũngũ no ta Ngai. Atuĩkĩra Ngai kũ? Rĩu nĩ inyuĩ maugire ndeto iria kĩiguire na andũ a Kĩambu. Atuĩkĩra andũ anya mona mũthũngũ ũkĩrĩ na mũcinga. Marĩa Na kĩrĩkanĩro. Marĩa mũthwaga mũndũ ũyũ no ta Ngai. Rĩu rĩ, ta imagine atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora gũkũ Kenya rĩ, ĩ ũrore Kenya, andũ arĩa me thĩinĩ wa ũtonga rĩ, ta rĩu tondũ we nĩnyonaga Ngai nĩ agagũteithia ũtonge rĩ, ngĩonaga ta ũgethera njĩnderi mũtumia. Atĩrĩrĩ, rĩu nĩguo kĩnene. Narega narega. Ndĩmũ-denounce. Ũmũ-denounce wambe ũmwĩtie ngari yakwa mũthiĩ haha. Yoe ngari yakwa haha. Yes, na biacara icio ciothe ndĩrakũhingũrĩire. Na nyũmba ĩyo ũikaraga ũthame. Ũthiĩ ũgaikare kwa mũtumia ũrĩkũ? Ũcio. Kwa Ũcio mũtumia akorwo ũcio. nĩwe ũrenda. Okorwo nĩwe ũrenda. Wetheire kairĩtu kega gagĩkama wa mwaũra. Andũ atongu mahetwo gĩtĩo itũra. Na ũcoke ũthiĩ ũndehera mũndũ ũguo. Ũthiĩ Atĩ aingĩire moko. Worũra worũra wona ũgũtonya kwa mwaũra Manchester. Kũu nĩkuo gũtonya. Ngari yakwa re haha. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na ũre na nyũmba ĩyo ũraikaraga rĩ, Ĩĩ. ũthame. Ĩĩ. Ũthiĩ ũgaikare kwa mũirĩtu ũrĩkũ? Ũcio. Kwa mũirĩtu ũcio. Ĩĩ. No rĩu ũyũ omĩte na mũka. Ĩĩ. Ĩĩ, araigua Yes. okorwo matikũmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire rĩ. Ĩĩ. We na kana gake rĩ. Nĩmegũthiĩ Canada. Ĩĩ, na nĩ araigua atĩ we rĩ. Ĩĩ. Araugire we mũtumia wake rĩ ena ndora mirioni mũcikinde gweta no wĩna mbeca nga nyingĩ ĩhĩ we no wĩna mbeca nyingĩ nĩ araugĩte nginya akaiga mbeca iria nacio araugire na ndora ndiũĩ kana nĩ mirioni 37 iria ciĩ kĩrĩa cia akaunti-inĩ yake mũtumia wake na kĩndũ ta 20 kĩndũ 25 arauga we mombũka megũthiĩ macenjie mbeca icio macihũthĩre kĩrĩa macihũthĩre rĩu bũrũri ũcio wa Canada nĩguo marenda gũthiĩ no ngakira ngona atĩrĩrĩ atangĩũka gũkũ. Ũcio magani ũcio. Ĩni mũrĩa ũcio harĩ ĩni oke gũkũ tũmũ introduce bypass one ndona icio ciake ti kĩndũ. Na itigacenjia economy. One ndona icio ciake ti anything. Gũtirĩ economy igacenjia. Amenye cigatiga ũguo na Kenya ndĩkambirwo atĩ kwĩna mbeca njerũ ciũkĩte. Gatangĩcagũra acagũre gũka gũkũ na gũkũ nĩkuo kwega ona gũkĩrĩ na nginya rĩera rĩega andũ agũtinda ningĩ agĩthiĩ kũhũrithia mwana heho na kũu Canada nĩ arĩ kana getagwo ndiũĩ kana getagwo Achi Aka kana Aki ngwĩciria nĩ Achi ĩĩ nĩguo getagwo kahĩĩ kau gake maciarire na handũ ha gũthiĩ gũkahũrithia heho na kũu rĩ agĩrĩirwo akarehe gũkũ bũrũri wa Kenya ndora icio maraiga menacio rĩ ndũĩ tũkamba tũcicenjie ituĩke mbeca cia Kenya Yes. hĩndĩ ĩyo nĩguo akamenya ti nyingĩ gũkũ nĩguo akamenya atĩ he mũcuba umaga ciringi 200. Atoi. Eni. Na gĩikaro kĩmwe. Na gĩikaro kĩmwe andũ nĩ maheaga 13 na ti 1300. 13,000. Gĩikaro kĩmwe. Yes. Tũcoke rĩu tũkĩmũ introduce kwĩ maũndũ maya mega mega. Nĩ ndũkuona tũmũ introduce na tũmũ introduce ũhoro-inĩ ũyũ wa ngigĩ nyamũ ici itono na tũmuonie hena biacara njega tondũ ona Karũngo wa Thang'wa andĩkĩte atĩrĩrĩ atĩ thirikari yagĩrĩirwo gũka yarie na andũ a mathondekaga irio cia ng'ombe mone ũrĩa mekũnyita itono icio nĩgetha ikomithio igathĩo ikarĩo nĩ ng'ombe na ndona ena idea njega na idea ta ĩyo no ĩkorwo ya idea ĩgũteithia mũno tondũ ng'ombe nĩ ciendaga proteins na no ikĩrutwo kĩrĩa proteins no irutwo itono-inĩ tondũ itono ciĩna protein nyingĩ no ngacoka ngona mũndũ wa kĩrĩa rĩ wa kahiũ gacangacangi na njagathi itindaga ikĩmemania nĩgetha irengane mĩting'o erĩ ngwĩre reke njuge atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũtiga gĩtĩ ta kĩu mũndũ ũyũ kana kuma ta kũu ũguo rĩu mũndũ ũgwĩtwo harĩa arauma atĩ nĩgetha akenie mũhiki Aca. Kaingĩ ona kaingĩ ona andũ aingĩ rĩ ta rĩu ona andũ arĩa me gĩcagi rĩ makĩhikagia atumia arĩa metheirwo nĩ cũcũ wao tondũ cũcũ wanyu nĩwe wĩna mũgũnda Nĩgetha ũkagaya mũgũnda wa cũcũ. Ona ũkĩiguaga mũndũ agĩkwĩra atĩ niĩ ngĩreretwo nĩ cũcũ karĩ kũrerwo Nĩ gwĩka kũringana na wendi wa cũcũ wanyu. Nĩ mũgũnda mũgũnda cũcũ cũcũ akire wĩna mũgũnda ũranyita Yes. ũgakira ũkamũthikĩrĩria hau rĩu ũgacoka ũkaigua kwĩra atĩ nyambĩro wa nyina wa mwĩhaki rĩ itakĩona mũirĩtu ũcio e mũru Na nĩguo niĩ twĩgũcemania nako ndĩcemanagia nako na gũkĩenda gakuĩte ngũ ũgacoka ũkona nĩ gakuĩte mũtũngi nĩ mũndũ ũrahota kuoha nginya mũtũngi Kairĩtu mũtũngi. kega no rĩu njokaga kũigua atĩ nonekaga mburoti nĩkĩ wethaga mburoti kĩmari nĩkĩ wethaga mburoti kairĩtu kau ke hau njambie hau wanyita Yes. Ũkaigua wakira kamwĩra atĩ no ũngĩhikia mũirĩtu ũcio by the way haha ingĩamba gũgwatũrĩra haha nĩgetha wone wako Ũkaigua rũciũ hwaĩ-inĩ. Cũcũ wanyu nĩambia gũkũ blackmail. Arenda gũgwethera mũtumia. Ĩ haha rĩ haha ingĩamba gũgwatũrĩra nĩgetha wone kĩ wone wako mũriũ haha nĩ ndũkuona na njoke ndigire atĩ ona nĩ hagarũrwo hatuĩka haku rĩu we nawe ũkamũria ũkaigua amũria atĩrĩrĩ cũcũ rĩu njambi onekaga atĩa ũkona cũcũ wanyu acoka he handũ makoragwo acoka na haha thĩiniĩ ndũĩ nĩ ohete thimũ amĩohete amĩikagia na Na rũrigi. Na rũrigi akagucia thimũ ũkaigua ũra thimũ Njambi. Njambi. Ndũkĩhĩtũkĩre haha hakwa ĩ. Nĩ ũka gũteithia cũcũ wanyu gũtaha maĩ. Ĩ, toka ĩ. Hena kamogũ ka marigũ ndĩ nako haha ĩ. Ngwendaga ũrũme tũrigũ twĩrĩ na tũu tũngĩ ũgĩkuĩre mamu wanyu. Nĩ ndũkuona? Yes. Akona acokia thimũ na hau. Ũkaigua agĩtonya nyũmba akwĩra cika sa. Yes. Rĩu etereire njambi oke nĩgetha rĩu nĩ atiga akwĩra rĩu wĩ ihĩta. Cika sa cũcũ wanyu. Agatonya nyũmba njambi agoka ũkaigua mwĩra atĩrĩrĩ era njambi tũrigũ tũtũ rĩ ona kĩmarie kũrĩa nyũmba gwake ĩ. Thiĩ mũtwarĩre. Ũguo cũcũ mũkora. Thiĩ ũmũtwarĩre ũgĩkora wakora cũcũ wanyu akwetheire mũiki tene. Atĩrĩrĩ, ũngĩigua mũndũ ũgwĩtwo Megan ũcio akinyĩte kũhe mũndũ ũgwĩtwo Harry kĩndũ gĩgwĩtwo pressure akamwĩra sawa we tondũ ũkĩrĩ wa royal family rĩ, niĩ reke nĩngũkũra na kana gakwa ĩ. Reke thiĩ. Reke ndĩmũtige na royal family cianyu ĩ, tondũ cũcũ wanyu andoraga ũru hingo ciothe twacemania. Waga waga imũndũ ciaga gũkũ ciaga thimũ nini angĩkorwo ndũreka ũiganĩra gũkũ gwitũ ndũreka nyambe tharie namba. Rĩu ũrenda njĩke nyingate cũcũ? Nyingate cũcũ. Nyingate cũcũ nĩ tondũ wa Niĩ na bamĩrĩ yakwa we rĩ Ĩ, wĩ gũka ũkĩte. Ndũgũkorete arĩa angĩ. Ĩ, wendi ũritubata. Nini. Eh, kũra akorwo nĩ tigiti ũtarĩ uge ũheo. Niĩ thikagĩrĩria cũcũ gũkũ cũcũ aiga na iga. No mũndũ ũgwĩtwo Harry ahũrĩtwo pressure nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ũrathaka na Mũamerika we. Ahũrĩtwo pressure nĩ mũndũ ũgwĩtwo Meghan. Ũrathaka na Mũamerika. Atarĩ nginya akoya moko igũrũ. Mũamerika ndũkanathake na Mũamerika. Kata thaa icio nawe korwo nĩ ũhikĩte Mũamerika ũtangĩkĩrutaga wĩra gũkũ. Ĩni. Na angĩkwĩraga ndaraigua ũgĩtheka wega. Acoke gũthiĩ kũndũ kũu. Ũcagũre maũndũ merĩ. Wathiĩ ũgatumia kana okorwo ti ũguo ũtige wĩra. Ĩ, na akorwo ti ũguo nĩ ngũcoka gwitũ niĩ. Ĩni. Ĩ, ngĩgũtige. Rĩu ũka njĩra rĩu. Kũringana ũrĩa kwahana. Niĩ reke ndigane na wĩra. Ngakũria ũratiga wĩra nĩkĩ? Ah, nĩ maũndũ here and there. By the way, ndĩna biacara ingĩ ndĩrambĩrĩria. Biacara moto sana. Ndarehe mbia gũkĩra kũroka. Gũkĩra kũroka haha. Biacara moto sana. Ũkamũria atĩ ngakũria atĩ biacara moto sana. Rĩu tũgĩcoka kũigua rĩ. Tũgacoka tũigua atĩ nĩ pressure. Ũhetwo nĩ Mũamerika. Andũ acio maingĩ ndũtuonete nginya ũrĩa. Nginya ta rĩu mũndũ ũyũ wĩtagwo ũrĩa. Mũndũ ũyũ ũikĩtie Clinton. Ũranyitana mũndũ ũcio? Na scandal ĩrĩa yake. Ũraigua ataragia rĩu mũthuri ũcio? Gũcheza na Mũamerika. Ũyũ egũtũma nginya egũtũma harĩ na wamenya nĩ aheagwo kĩrĩa nyingĩ mũno ciĩtagwo atĩa ma allowance nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩake. Wa gũkorwo atĩ arĩ thĩinĩ wa royal family. Ũcio agakomete mbia ikoragwo ikĩingĩra na nĩ cia thirikari. Ĩĩ, na cũcũ nake ciake ona ndiũĩ ihana mahuti. Icio cia ta ũreciria mũtumia ũcio ũreciria na mĩaka ĩigana? Arabu Mbeca no iraingĩra. Angĩambĩtie kũrĩa mbeca cia mwana tondũ akorire gĩtĩ kĩu kĩrĩ o kwao. Eh, reke tũthiĩ na ũhoro ũcio. Nĩ thaa cigana? Ĩhĩtũkĩtie 28. Twaria ũhoro wa thaa thinacara.